wacagũrire rĩtwa Njeri wa Mukimo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ nyendete wĩra ũcio wakwa wa Mukimo, na andũ aingĩ nĩ mokaga mũno magakenio nĩ Mukimo wakwa. Mũndũ arĩa augaga kinya nyama nĩ yani Mukimo ũcio nĩ watũma kinya mũndũ ende kũrĩa nyama mũno makĩria, nona so ngĩona ndĩhĩtagia ũguo nĩguo ona mũndũ angĩũka ndagatuĩke confused ona ndakawĩrwo handũ hangĩ, koguo akamake sure nĩ aceri ka Mukimo kamũrehera Mukimo ũcio. Na nĩkĩ kwĩna advantage na disadvantage? Disadvantage ya wĩra ũyũ nĩ ũkĩ? Advantage ya wĩra ũyũ rĩ, ũrarĩhwo mũthenya, koguo no ũroke ũigua ndũkũroka, so choice ni yako. That's why naipenda sana. Na disadvantage yake nĩkĩ? Advantage managia na cia gũkũ nacio nĩ twarire nya customer bill, rĩngĩ no ore nayo ũgĩthiĩ kũmũrora, rĩngĩ nĩ wahĩngĩcĩka wĩna customer nyingĩ cio ũrarora kũu igũrũ, angĩ no nĩ mokaga makarĩha, angĩ morire na bill ũgatiga ũkĩrĩhwo. Hiyo nacio nĩ changamoto cia gũkũ, mũndũ nĩ agũkũmania for no reason, angĩ ũrathiĩ kũmathambia moko magũkũminjĩria kinya maĩ. So ningĩenda kwĩra kinya arĩa tũthambagia moko, arĩa tũcabagi, ona ithuĩ nĩ tũthiaga andũ tũgaikara thĩ na tũgacabwo, tikuga atĩ tũtũũraga gũkũ na nĩ wĩra twendete mũno, so magatũtiritagia wega na ithuĩ nĩguo tũgakenagĩrio nĩ wĩra ũyũ tũraruta, nĩ tũmendete mũno. We mwĩroreri wakwa wa Njĩra Njigũ, nĩ wakĩigua ũrĩa Njeri wa Mukimo auga, niĩ ndĩrĩ o haha na no nginya ndigĩrĩre nĩ ndacama kamũkimo nĩgetha ngwĩre ũrĩa karacama. Nyitanĩra na ithuĩ tũkĩhungura matũũra na tũkĩenderea na kũmenya maingĩ megiĩ itũũra rĩrĩ rĩa OJ.